Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ĩraingĩraga gĩtĩ-inĩ nĩ yatũpromisire maũndũ maingĩ mũno na mega megemainie na gũthondekwo kwa mawĩra na part ya empowerment ĩrĩa yatwarithio na mbere. Thirikari ĩrauga nĩ gacĩra ga gũteithĩrĩria mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ na nĩgetha athiĩ ambatĩrĩte. Thũ no tũgũkorwo tũgĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ itemi rĩa senator rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ harĩ ũtongoria, harĩ representation, nĩ atĩa mekaga na mahinya mao na ma mbunge makinye nĩ matiganĩte kana nĩ kĩndũ kĩmwe. Icio ciothe tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria tũgĩ celebrate mĩaka 3 ĩrĩa mheshimiwa akoretwo arĩ thĩinĩ wa Senate, tondũ rĩu mĩaka 3 nĩyo ĩrathiĩ kũinama kuma hĩndĩ ĩrĩa twamũthurire. By the way, mĩaka 3 nĩ mĩthiru, tondũ twathuranire mweri wa ĩnana tarĩki 8, na tarĩki 8 ndĩragĩthirire. Karibu sana, mheshimiwa. Thengiũ mũno. Nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ haha tũtiĩrĩgaine. Ona tiĩrĩga gũka gũkũ gũcira nĩ ma ti itherũ he maũndũ maingĩ tũkorwo tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria. Ndaigua watema waiga gũtarĩria mawĩra ma Senate, mawĩra ma National Assembly. Ndaigua wagweta ũguo ũhoro wa mawĩra nĩ tũkũgweta hau na tũte na tũnikĩgerie mũno. Ndaigua woiga ũhoro wa maũndũ marĩa tweranĩire, marĩa tũhingĩtie na marĩa tũtahingĩtie. Nĩ gathabarĩ karĩho ga gũtarĩrio nĩgetha tũnyite wega. Ona ndaigua woiga nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũteti, harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte, na nĩ tũkwenda tũranie na mũno mũno tũtakũhenania. Twĩrane ũhoro wa ma. Tũrorete kũ, tumĩte kũ, nĩ ha mbugi yatereire mũriha. Njũĩ mweke ũyũ kwamba kũgeithia aikari a kũrĩa Rware, tondũ tiga nĩo mweke ũyũ ndingĩagĩire wa gũkorwo ngĩtungata. Nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka matũũra-inĩ tũkĩaranĩria na andũ, ona mũno mũno kaingĩ ngĩthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga. No na ta mũtongoria nĩ tũĩ mũrĩithi mwega nĩ ũrĩa ũtongoragia rũru rwake, ndaumaga rũru thutha. Ngamera ndarora harĩa ndĩreciria gacĩra karĩa twagĩrĩirwo gũthiĩra nĩ gaka, na no ngũthiĩ na mbere na kwaranĩria. No mũno mũno makĩria na ũguo nĩ tũkoretwo tũgĩtindĩka maũndũ mangĩ marĩa tũreciria atĩ wiki ĩno kana ĩno ĩngĩ nĩ tũkwambĩrĩria maũndũ ma gũkorwo tũgĩtwara nyũmba itũ, mũno mũno nyambĩrĩrie kũrĩa gwitũ Rware, harĩa kũrĩ na kũrĩa bũrũri ũrorete. Nayo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo digital migration. Twambĩrĩirie o irathi cia grade 4. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrirĩria gwĩka, thirikari ĩgakorwo ndĩhotete gũkinyanĩria, nĩ tũgũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte twage gũkinyanĩria. No mũno mũno makĩria rĩ, nĩ ngwenda ũmũthĩ tũranie role ya atongoria ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ, ĩ nĩ kuma andũ thutha kana nĩ gũtongoria andũ. Tũranie role ya mũtongoria rĩ, nĩ kwĩra andũ na kũrĩa bũrũri ũrorete, nĩ kwĩra andũ na kũrĩa rũrĩrĩ rũrorete, kana nĩ kũrora harĩa mbeũ njĩthĩ ĩgakorwo mĩaka ĩngĩ 50. Ona mũno mũno makĩria nĩ ngwenda tũcoke history-inĩ kidogo, tũranie atĩrĩrĩ, tondũ nyũmba ĩno itũ andũ mararia ũguo tũraria Maina makoretwo marĩ mĩaka ũngĩ na ũngĩ 35 harĩ ũtongoria rĩ, nĩ ha twahĩngĩtanirie makinya? Tũrore thirikari ya Kenyatta, tũke tũrore thirikari ya Kibaki, tũke tũrore thirikari ya Uhuru, na tũrore gũthiĩ na mbere rĩ, tũgũthiĩ atĩa? Maũndũ macio ngwĩciria time nĩ gũkorwo ĩiganĩte, koguo nĩ ngũkorwo ũmũthĩ ngĩaria na ihenya ndeng'eretie mĩario. Mũthikĩrĩria, ngũrie woe karamu na karatathi, tondũ maũndũ marĩa maingĩ nguga nĩ maũndũ marĩa ngũkwĩra coka mtandaoni ũrore ũguo kana nĩguo kwarĩ, na njoke hane tarĩ kũratha ngũratha ũrĩa gũgakorwo gũkĩhana mĩaka ĩngĩ 20, 30 ĩgũka. Oho. Thank you. Ngatho cia mwanya na nĩ gwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha tũgĩcire na tũgĩethe gacĩra na tũkĩũrania o toguo akiuga nĩ ha mbugi yatereire mũriha. Na twambire na gatuni gaka gaitũ ka mũthenya wa ũmũthĩ, mheshimiwa senator. Kũratuĩka andũ nĩ aingĩ marĩte raini. Ũkĩona gatuni ta njokeria gatuni kau, Simon, na nĩgetha tũigue woni wa mheshimiwa. Nĩ ũrona nĩ raini yarĩtwo na mũheani wa wĩra rĩ, aroiga ti atĩ gũtirĩ na mawĩra, atĩ you only need to look at the right direction. No haha metha ĩno ĩikarĩire mwena ũyũ nĩ ũrona hena no gĩkonia. jobs na hena gĩkonia kĩna mbia gĩ thutha wake. Wa mbere reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta atongoria nĩ tũgũithĩtie mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi. Kũra advertisirwo mawĩra 4,000, permanent and pensionable. Chairman, itakwanĩrĩra mĩatũ itũ, wa public service nĩ mũndũ wa nyũmba itũ, na rĩrĩa tũrathire kuo tũranyitana na mũmbunge wa kũrĩa Ũthaya, na tũragĩthiĩ kuo tũragĩkĩmwĩra no twende tũteithĩke. Twarora system-inĩ, andũ arĩa tũrakorire a gwitũ ma applyĩte nĩ andũ 15, mawĩra 4,000. Gĩtũmi nĩ kĩ, Maina? Nĩkĩo ndauga ithuĩ atongoria nĩ tũrahĩtithia mbeũ njĩthĩ. Niĩ ndathiĩ ndarũgama harĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, handũ ha ndĩmerehe mawĩra 4,000 ma advertisetwo apply rĩ, ndathiĩ kũmera uga one term, ndathiĩ kũmera uga two term, ndathiĩ kũmera Kasongo must go, ndathiĩ kũmera Ngagũ gathiĩ. Hau nĩho ihĩtia inene. Na ngũririkania na igua tũcoke history-inĩ, twoire thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ ĩrĩa twarĩ na goodwill nene mũno kuma harĩ Kenyans. Ngũririkanie karũgano kerirwo andũ arĩa marĩ na itĩ hĩndĩ ĩyo, tũtakũgweta mũndũ rĩtwa, kũrĩ andũ mokire makiuga, "It is our time to eat." Ngũririkanie mũndũ gwĩtwo Maina. O tũkiuga it is our time to eat. O tũkiuga no kwĩgaĩra tũregaĩra. Constituency citũ ta Juja, constituency citũ ta Ruiru, constituency itũ ta Kieni. Ruiru ĩgĩtigwo na andũ 800,000 ĩrĩ na mũmbunge ũmwe. Juja na andũ ngiri magana karũndo ĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Kieni 52% ya Nyeri County ĩgĩtigwo ĩrĩ constituency ĩmwe. O tũkiuga it is our time to eat. Kahinda gaka nako rĩ, tũrathire Ngai aratũrathima tũroya thirikari na tũrakorwo twĩna goodwill nene mũno no handũ ha twambĩrie kũbanga ciana citũ na njĩra njega mawĩra nĩ maya apply haha tũtindĩke tũrambĩrĩirie kũmera nĩ shareholding twambĩrĩirie gwĩtana ngati twambĩrĩirie gwĩtana kamatimũ twambĩrĩirie gwĩtana komerera ciana citũ irĩ o mĩciĩ maina ngwĩre the last 3 months nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka na ndĩrathondeka nginya desk thĩinĩ wa obici ya senate onakorwo ndĩrĩ na mbeca ciakwa kĩũmbe. Ndĩra recruit mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩreka scouting ya mawĩra, ĩkera andũ apply mawĩra maya, tondũ maina ona tũkiugaga ngati nĩ one term, ona tũkiuga Kasongo must go, twaruta mwanake ũmwe, twaruta mũirĩtu hama-inĩ, ona wa matinga angĩkaingatwo, ona Kasongo angĩkaingatwo, ũcio mareta Kasongo, ona ĩngĩgatuĩka one term, mwana ũcio ndakabutwo wĩra. Na no nyende kũria andũ aitũ, na twaria ũhoro wa mũndũ mũndũ gwĩtwo Maina, nĩ andũ aigana hihi mararĩ mawĩra thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrarĩho kũratuĩka tondũ ũyũ ũroka ũrĩa tũreta Zakayo tũgeta Kasongo nĩ amabuta wĩra. Mahĩtia maitũ ta atongoria nĩ twaremirwo nĩ kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, tũkarithiĩ kũrahĩra nda citũ, na nĩkĩo ndakũririkania hĩndĩ ya Kibaki twambĩrĩrie kuga it is our time to eat. Ningĩ tũroka thirikari-inĩ nĩguo twambĩrĩrie kwaria ũhoro wa shareholding, mĩatũ tũratwarire kĩrĩti handũ ha tũkire twambe tũreke njũkĩ ciũke twambĩrĩria kũmĩranĩra ihe iragĩthiĩ iramĩcuhũra ĩrotwo ngũ no tũkĩraga athuri njohi ya athuri nĩ ĩgoka tondũ mĩatũ ĩrĩ kĩrĩti. Maina, mahĩtia maitũ marĩa manene nĩ atongoria. Ngũririkania Maina, nĩ wega tũrane ũhoro wa ma, no mũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa macararũkũ. Ũngĩrora waria kuma tũheo independence matirĩ marĩ ũhoro wa kingpin, gũtirĩ hĩndĩ marĩ marĩ ũhoro wa kingpin, na gũtirĩ kĩama marĩ makorwo matarĩ. Ũmũthĩ ngũririkane iara waria nĩ atatũ, kũrĩ ũrĩ na Jubilee, kũrĩ ũrĩ na ODM, kũrĩ na UDA. Ithuĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, o tũkiuga ithuĩ tũrĩ ogĩ na ũgĩ witũ nĩ wakĩgereire igeca, tũingĩraga kĩama kĩmwe ta ndũrũme citũ igĩcirwo kũrĩa tũtingĩmenya ũrĩa iciragwo. No ũngĩthiĩ ta rĩu ũrore senator wa kũndũ gũgwĩtwo Garissa nĩ wa Jubilee, wathiĩ ũgakora gavana nĩ wa UDM, MP ũrĩa ũngĩ nĩ wa ODM, ũrĩa ũngĩ nĩ wa UDA. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩgetha rĩrĩa hwainĩ gwacemanio gũcira, hwainĩ macoka macemania nĩ moranagia kwanyu gũcirirwo atĩa, kwanyu gũcirirwo atĩa, andũ acio makeba. Andũ acio tũraga tũmaheaga mboco, tũmaheaga mũcere, tũmaheaga maguta na mũtu. Andũ acio nĩ athĩni o makirĩte ki. Niĩ wa matinga ndathiĩ ndaheana kamũcere na mboco ngetwo wa maboco, no nĩ wega. No nĩ atĩrĩrĩ, mburoti yothe, maguta maguta thĩinĩ wa highway yothe ya Kenya, betũrũ yothe njega nĩ ya mwaria. Tũkorania atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩruta na andũ acio tũtikarũgamĩre hau. Baruhia ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Oparanya nĩ wa ODM, mũndũ gwĩtwo Karware nĩ wa UDA, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula nĩ wa Ford Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi nĩ wa ANC. Andũ acio ndũraigua makĩrumana, no othe me thirikari-inĩ. Ũrĩa mekaga nĩ kũhĩtĩrĩria, makĩhĩtaga makĩinũkagia na mũciĩ. No ithuĩ wa matinga auga gũikara kũrĩa nĩgetha ainũkĩrie andũ ake agetwo msaliti, athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ahĩtĩrie andũ ake agetwo ngati, agetwo gakũnia. Thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ atongoria. Anake aya aitũ na airĩtu aitũ nĩ mathomete mũno, no tũtiramera opportunity. Ta rĩu ũguo tũraria, nĩ ngwenda mbeũ njĩthĩ mũthikĩrĩrie, kũrĩ mawĩra ma advertisement ma internship, affordable housing, mawĩra 4,000 mwaka mũgima. Kũrĩ mangĩ ma ministry na parastatals ici ingĩ, mawĩra 3,000, mawĩra 7,000. Maina, ndĩrathire ndĩrakora andũ aitũ arĩa ma-applyte nĩ andũ atandatũ. Na rĩu tondũ ti kũhingia, ndamũthaitha mbeũ njĩthĩ, tigai gũtũthikĩrĩria ithuĩ, thiĩi mũ apply mawĩra macio, tondũ ndindĩku arĩ magũrũ na tondũ ndũrarĩhio kĩndũ kũgeria geria nĩgetha ona gũgĩthiĩ ũguo rĩ tũgeka atĩa. No mahĩtia marĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ handũ ndaheo kamweke ga kwaria, kana nĩ kanitha-inĩ, kana nĩ ũhiki-inĩ, kana nĩ rũracio-inĩ, kana nĩ mathiko-inĩ, ona kana nĩ kaũndũ ga itũra, handũ ha nũgame nyambe njĩre mbeũ njĩthĩ he mawĩra maya geriai, he mawĩra maya geriai, ndĩramba kũmera one term, ngamba kũmera Kasongo must go, ngamba kũmera ngangati, ngamba kũmera itungati. Kahinda nĩ gakinyu twĩrane ũhoro wa ma, na niĩ ndauga twĩrute na waria, twĩrute na mbaruhia. Andũ arĩa marathiĩ makirĩte ki kuma tũheo wĩyathi, kuma post multi-party democracy, waria andũ rwaigua makiuga ũhoro wa kingpin, no gũtirĩ kĩama matakoragwo marĩ na gũtirĩ thirikari matarĩ makorwo marĩ. Ndĩraiguire president athiĩ na haha North Eastern arakĩina barabara kuma Elwak gũthiĩ Mandera gũthiĩ Angakũ, karatuĩka karũgano. Barabara icio nĩ irakũmaina, o ithuĩ tũkiugaga nĩ maheni nĩ ira no gĩtũmi thĩna nĩ kĩ witũ. Handũ ha tũcokanĩrĩre tũranie tũgũthiĩ kũhĩta atĩa, nũ kumbuthũra, nũ gũikia itimũ, nũ wa gũtega, nũ wa kũgaya, handũ ha twĩke maũndũ macio maina ithuĩro itũ. Nĩ gũthiĩ gwĩtana itungati na gwĩ tũkĩĩtaga ngati, tũkĩĩtaga kĩ andũ a nyũmba itũ. Na njokerie mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga, gavana witũ, ngatho, tondũ rĩrĩa ndĩramũtarĩirie na aranyita, aranjĩrire, "Wahome, nĩ ngwĩta atongoria othe a Nyĩrĩ tũkire tũranie atĩrĩrĩ, ĩ hihi twakinyire hau gũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩcinanagĩra indo citũ? Ĩ hihi twakinyire hau gũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ niĩ ndĩthiaga kwa mũtongoria ngauga nĩ gũkũrĩo ranji?" Na ngĩũria atĩrĩrĩ, woka kũrĩa kwa Wamatinga ranji rĩ, ithe capa ndakũrĩa gwaku? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũrana ithuĩ enyewe kwa wenyewe. Ona tũrakinya handũ twambirie kuga rĩrĩa indo iracinirwo, rĩu no niĩ harĩa Mwea, mũthuri mũrata wakwa mwene Nice City, mũthuri wĩkĩte kĩũndũ kĩnene handũ hatarĩ kĩndũ akahacenjia, itũra rĩgacenjia, andĩkĩte andũ makĩria ya andũ 300, agathiĩ andũ magathiĩ makũmũcinĩra. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ gũtũmwo matũmĩtwo, no indo icio rĩrĩa iracokire iratuĩrio rĩ, irakorirwo mĩciĩ ya andũ erĩkũ? Aca. Ngũririkana mũtumia mwene county supermarket, rĩrĩa indo ciake irairwo, o tũkiuga anga nĩ andũ matũmwo, anga nĩ andũ meka atĩa, ũgathiĩ ũgakora indo icio irarutwo mĩciĩ ya andũ. Njũrie andũ a nyũmba itũ, twakinyire ha ithuĩ tũgĩtuĩka nĩ tũgũcinanĩra indo? Nĩ mũgiro mũnene mũno maũndũ mũgĩkũyũ atekana. Na tondũ ndĩ mũthuri wa kĩama, mũgĩkũyũ ndangĩamunyire mũmera wa mũndũ ũrĩ mũgũnda. Eraga mũndũ wagetha rita rĩrĩ rĩngĩ ndũkahande tondũ nĩ ũkĩrĩte gĩtoka. Tũrakinyire handũ tũrambĩrĩria gũcinanĩra. Nĩ ũronire hĩndĩ ĩyo ya June 25 tũgĩcina supermarket kũrĩa Kieni, tũgathiĩ tũkabunja andũ, Naivas ĩgacinwo. Ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarona andũ aitũ nĩ ithuĩ akĩgu? Aya angĩ nĩ mararũa, matirarũa, Maina? Matirarũa, mheshimiwa. Na tukoria atiriri, na hau tũgũcoka kũrĩ inyuĩ atongoria, tondũ kĩrĩa kĩratũma wone andũ makĩrũa nĩ gũkorwo ona watongoria nĩguo mararũa. Na especially tũkĩmũrĩka thirikari ya twĩnayo thaa ici, mheshimiwa, majority a atongoria a kĩrĩma mathurirwo na thirikari ĩno ya UDA. Gwakinyire ha tũkĩũranwo atongoria? Gwakinyire ha mũkĩũranwo ro ũguo, na o ũrĩa mũranĩtwo noguo naguo mũingĩ ũranĩtwo? Maina, nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma na ndikwenda gũkũhenia. Rĩrĩa twakinyire gũkũ, maũndũ marĩa twacirĩte, na nĩ twacirĩte maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere, twacirĩte ũhoro wa kũrũnga mahĩtia marĩa mekĩkire thirikari-inĩ ya Kĩbakĩ, thirikari ya Uhuru, harĩ nyũmba ĩno itũ, na tũkiuga maũndũ macio tũgwĩka tũhoreire. Na nĩ ngũkwĩra ũrĩa twacirĩte. Twacirĩte, na ngũhe ngerekano, ũthiĩ ũmũthĩ ministry ya health kana ũthiĩ ministry ya ngirigacha, na nĩ ngũgũtarĩria, ya water, nĩ ngũgũtarĩria. Tuoya thirikari na Mwai wa Kĩbakĩ, minister wa mbere wake wa health etagwo Charity Ngiro. Charity Ngiro, mũtumia andũ maugaga ona gĩthomo ti kĩingĩ, no mũtumia mwara mũno, agĩũka gũkũ thĩ agĩkĩra andũ a nyũmba yao marĩ ma intern, marĩ junior. Mĩaka 22 later, ũngĩthiĩ ũmũthĩ kwa health, mũndũ wothe mũtongoria mũnene harĩa igũrũ nĩ mũikamba, tondũ over 22 years mũndũ akoretwo akĩambata. No ithuĩ at the same time rĩ, twarĩ na gĩtĩ kĩarĩ kĩna hinya mũno kũrĩ kĩu kĩa interior, no handũ ha kuga rĩu reke tũrore Kieni itũ ĩrĩ 52% ya Nyĩrĩ, gũtingĩhoteka kũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ, handũ ha kuga Juja itũ ĩrĩ na andũ 700,000 ndĩkarũgamĩrĩrwo nĩ MP ũmwe rĩ, handũ ha kuga Ruiru gwitũ kũrĩ na andũ 400,000 rũkarũgamĩrĩrwo nĩ MP ũmwe rĩ, ithuĩ tũkĩiywo gĩthingo, tondũ ithuĩ na ithuĩ priority itũ twaugire it's our time to eat. Kahinda gaka rĩrĩa tũroire thirikari, na nĩwauga wega, tũroya thirikari tũnyitanĩte na tũhetwo priority nene mũno. Twĩna minister ũngĩ na ũngĩ, maminista mũgwanja, twĩna PS ũngĩ na ũngĩ 15. Handũ ha tũbange ũrĩa tũgũteithia mbeũ njĩthĩ, tũthondeke opportunity nĩgetha ithuĩ rũciũ rwitũ, mĩaka ĩngĩ 20, andũ aitũ magakorwo mehandĩte, twambĩrĩrie kwĩhũra gĩthũri, twambĩrĩrie kuga haha nĩ tũkuoya thirikari ĩno kĩa hinya, twambĩrĩirie kuga nĩ one term. Ithuĩ maũndũ marĩa marĩ na bata tũkĩriganĩrwo o ithuĩ enyewe, tũkĩambĩrĩria kũhũthĩra kiugo waiguĩte o hĩndĩ ya Mau Mau gĩgwĩtwo ngati, tũkĩambĩrĩria kũhũthĩra kiugo waiguĩte o hĩndĩ ya Mau Mau gĩgwĩtwo kamatimũ, tũkĩambĩrĩria kũhũthĩra ciugo cietagwo kunda ngũtũme. Handũ ha tũikare thĩ ta nyũmba tũcire, tũkĩambĩrĩria gũikanĩria mahiga ũmũthĩ. Na nĩkĩo waigua ndaigua nĩ ngũcokeria gavana witũ ngatho, tondũ twacira nake aranjĩrire, "Wamatinga, tũtingĩthi karuti kau tondũ anyĩrĩ atongoria Nyĩrĩ, nĩ ngwĩta atongoria ithuĩ tũikare metha-inĩ." Kũrĩ makiugĩte o matigũikara thĩ na ithuĩ tondũ tũkĩrĩ kamatimũ anga twĩkomerera. Maina, mahĩtia maitũ nĩ macio. Twĩkaga politics ithiũrũrũkĩirie mũndũ, ti ithiũrũrũkĩirie issues. Maina, twarĩtie ũhoro wa marĩ, tũtũraga twĩhenagia tũrĩ aingĩ, na nĩ ma ngauga atĩrĩrĩ, twehenirio tũrĩ aingĩ, tũrĩ athomu, tũkĩhĩtũke nĩ andũ angĩ o twĩroreire. Ũmũthĩ ũngĩthi fertility rate, na nĩkĩo ndauga andũ mandĩke kaũndũ, ũrore fertility rate thĩinĩ wa Kenya yothe, kaunti ĩrĩa ĩ mũgĩkũyũ ĩkuhĩrĩirie top 10 nĩ namba 13, kaunti ya Laikipia. Kaunti itũ ya Nyĩrĩ, kũrĩa nyumĩte, twĩna 2.9%. 2.9 nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ mũtumia ũmwe arage twana twĩrĩ tirima kenda. Kaunti ĩrĩa ĩtongoretie nĩ kaunti ya Mandera na 8.1 harĩ mũtumia twana tũnana tirima kamwe. Population growth itũ tũngĩrora kuma Kuma 1999 nginya 2009, tondũ census ĩkoragwo mĩaka 10, Nyĩrĩ yongereire andũ 62,000. Ũngĩthiĩ Migori yongereire andũ 193,000. Maina ngakirwo ngania atĩrĩrĩ, kaĩ tũtarona rĩrĩa tũrathiĩ tũkiuga anga nĩ kĩrĩma kĩreka, nĩ ciana ici citũ tũraninĩra rũciũ? Maina, gũtirĩ kabira ĩngĩ ona ĩmwe. Ũngĩrora Mount Kenya yothe, ndũngĩthiĩ ũkore MCA Mũjaruo Nyĩrĩ, ndũngĩkora MCA Mũjaruo Mũrang'a, no wathiĩ Busia kwĩna MCA Mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ ũguo tũraria nawe, senator wa kũndũ gũgwĩtwo Ramu, Ramu ĩkĩrĩ ya Gĩkũyũ, nĩ Mũgĩkũyũ tanie. Women rep wao nĩ Mũgĩkũyũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarahĩte bũrũri wothe, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũroiga arĩa angĩ. Niĩ ndarora rĩ, harĩa tũrahĩtĩria nĩ kwaga gũikara na mahinda maracenjia, na nĩkĩo ndĩrenda gũthaitha mbeũ njĩthĩ rika rĩrĩ, mwanake ũrĩa wĩna kamera, ndĩmere mahinda ma kuga mũrĩ Gĩkũyũ kana mũrĩ kĩ nĩ gathiru. Gaka nĩ kahinda kuga mũrĩ Kenyans, na ithuĩ tũcoke tũmahe opportunity. Ngũhe ngerekano ĩngĩ, mũndũ gwĩtwo Maina. Ũngĩthiĩ Maseno University ũmũthĩ, ũrore curriculum, na irĩ mitandaoni, andũ no marore courses ciao ciothe, kana mũndũ areka Bachelor of Education, nĩ Bachelor of Education with IT, Sociology with IT, Anthropology with IT. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũngĩrora ũmũthĩ thĩ ĩthiĩte IT. Maina, ũngĩũria mũthenya rĩrĩa wĩrĩga bengi rĩ, maũndũ mothe mũndũ arekĩra haha thimũ-inĩ. Kwĩra mwana waku athiĩ athome finance ĩtarĩ na IT, nĩ wate mwana ũcio. No handũ ha tũikare twarĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩteithia ciana citũ rũciũ rwitũ rĩ, tũrauga ndũkahutie kĩrĩma, tũrauga one term, aya angĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere. Na nĩkĩo ndakũhe ngerekano, 4000 permanent and pensionable. Minister wa public service etagwo Rũkũ, aumĩte gwitũ. Chairman wake aumĩte Rware. No Maina, handũ ha tũbange anake aya rĩ, tũmahe opportunity rĩ, wĩra witũ nĩ kũmera umĩrai muge one term, mawĩra makahĩtũka. Wathiĩ woria, na no ngwĩre ndĩrarĩ watuka, ndĩrarĩ handũ gwĩtwo Roisoi, ndĩrarĩ Ũthaya, ndĩrathiĩ Tetũ, ndĩrathiĩ Mũkũrwe-inĩ, woria aciari mwana wanyu wa apply rĩ, makauga tũtio. Tũtiũĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Wamatinga agĩrĩirwo nĩ oka haha mbere ya wirĩti cia mũndũ rĩ, mbere etĩte mũndũ wa maboco rĩ, mbere etĩte mũndũ ũrĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩ, akamba akauga toguo ndatarĩria, hena vacancies 7000, affordable houses vacancies 4,000, ministry na university na parastatal vacancies 3,000 cia internship. Ona akorwo internship ndĩrĩhaga mbeca nyingĩ, ũcirĩhaga 25,000 rĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũtararĩ na experience nĩ agĩa na exposure ya mwaka kĩ. Na rĩrĩa ũrathiĩ kũu ũraruta wĩra rĩ, no ũgũthiĩ wone waramano handũ ũngĩona kamweke ga gwĩka atĩa. Maina, tũtigakinye hau tũgakira oro ithuĩ tũkauga ciana citũ tigathiĩ majuu, kazi majuu. Ngwĩra, ndĩrarĩ kũndũ gwĩtwo Sydney, na no mũrore Google mitandaoni, andũ a ndũrĩrĩ ici ingĩ 13,000, Gĩkũyũ 126 harĩ 13,000, mandagĩtarĩ, manasi, arutani. Gĩtũmi nĩ kĩ? Handũ ha twĩre anake aitũ oyai passport, handũ ha tũthiĩ tũmere hena mweke na mũndũ ndarĩ kĩndũ ararĩha tondũ marehirwo nĩ youth fund, handũ ha twĩre ciana ici citũ maũndũ marĩa marĩ kuo, tũrathiĩ tũkamera one term, tũgathiĩ tũkamera Kasongo must go, tũgathiĩ tũkamera itungati. It Rũciũ rwa ciana citũ tũgacinina, na nĩkĩo ndacokia mahĩtia harĩ ithuĩ atongoria. Na nĩkĩo ngwenda hoe atongoria othe, kana ũrĩ mwena ũrĩa kana mwena ũyũ, rekei twambe tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, rũciũ rwa ciana citũ rũgaikara atĩa? Tondũ nĩ kuga atĩrĩ, mheshimiwa, na nĩ wega nĩ tondũ wa njĩra ĩyo tũthiĩte nayo, atongoria arĩa twĩnao thaa ici nĩ mũre mwĩna mwĩyondo mũnene mũno, na wĩtĩkĩre njuge tondũ you are one of those leaders from our region, no nĩ andũ very selfish. Ta rĩu ũngĩrora ũguo woiga nginya ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ta andũ acio North Eastern, o ũcio acio wahutia, nĩ atĩ ta rĩu thaa ici o matikorwo mena thĩna wa gũthomithia ciana ciao. Thĩna wao ũkoragwo arĩ nĩma no ũngĩ ũkwenda gũthoma. But woka thĩinĩ wa our region, nĩ atĩ ũrakora ithuĩ tũrarĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca, nĩ tondũ nginya funding tũtirona ĩgĩtũ favor, maybe nĩ tondũ wa ũrĩa mĩhuko ĩkĩhana. Ũkona tũraremwo nginya nĩ gũthoma, na watongoria rĩ, matirĩ kũu, matirĩ kũmenya kana kĩhumo nĩ athomire nĩ tondũ wa mbeca, kana arĩa angĩ mara sponsor nginya gũthiĩ nja wa bũrũri mathiĩ makongerere mathomo. Maina, twahĩtĩirie. Nĩkĩo ngwenda ndakwĩra tũcoke harĩ Kenyatta, tũke harĩ Kĩbakĩ, tũke harĩ Uhuru wa Kenyatta. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ twamũthura, na tũkĩmũthura tũgĩkorwo twĩna thirikari ĩna hinya mũno, tondũ nĩ ũkũririkana goodwill ya hĩndĩ ĩyo twarĩ thirikari-inĩ ithuothe. Rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gwathondekwo commission ya kũgaya mĩhaka, twambĩrĩria hau andũ aitũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, na nĩkĩo ndakũhe ũhoro wa Juja, ndakũhe ũhoro wa kĩeni gĩa gitũ kũrĩa 52% ya Nyĩrĩ constituency ĩmwe, ndakũhe ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ, na no thiĩ na mbere na gũkũhe ingĩ nyingĩ. Ithuĩ handũ ha tũngĩakirire tuge abana harĩ formula ĩno tũrathondeka rĩ, korwo constituency nĩ andũ 30,000 rĩ, nĩ andũ 30,000 across the board. Maina, reke ngwĩre na wandĩke hau. Katiba ĩno twahĩtũkirie ya Mwai wa Kibaki 2010, gũcenjia kũmĩcenjia ũkwenda 2/3 of the parliamentarians. Senate ũkwenda 2/3. Harĩ maseneta, tũrĩ maseneta 67, 2/3 nĩ 45. Arĩa maragia ũguo tũraria nawe, tũtarĩte nginya wa kũrĩa Lamu na kũrĩa Naikuru, tũrĩ 13. Ũngĩruta 13 harĩ 67, watigwo na 54. Ndakwĩra 2/3 nĩ 45. Koguo twĩho kana tũtarĩ ho, nĩ gacenjie kana ti gacenjie? Uga nĩ gacenjie. Thĩinĩ wa National Assembly 349, ũtarĩte nginya women reps, ithuĩ arĩa twaragio tũraria tũrĩ 60 kĩndũ. Ũngĩeheria 2/3, tũrĩ ho kana tũtarĩ ho, nĩ gace. Hau niho mbũgi itũ yatereire mũriha, na maũndũ macio nĩmo tũrarĩ tũthondeke na thirikari ĩno tuoyete, tondũ twarĩ na goodwill. No twakinya harĩa, maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kwaria, maũndũ ma shareholding, tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũkirĩte, twagĩrĩirwo nĩ kwaria na kĩheo. Tũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩhenia anake aya aitũ, tũkĩmera atĩ mũngiumĩra no mũgarũre thirikari. Maina, reke ngwĩre, na nĩ wega twaria ũhoro wa ma, goodwill ya andũ aya angĩ nĩtũmĩbatie mũno. Na ngũririkanie, ona nginya mũthee Kenyatta gũtuĩka president wa Kenya, nĩ Odinga oigire, "No Kenyatta, no Uhuru." Mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, nĩgetha tũke tũkĩte ũguo ngũrehe, nĩgetha tũkinye hau tũkinyĩte, nĩgetha atuĩke president wa bũrũri, ũmenye macindana na mũndũ ũgwĩtwo Nyacai. Mũndũ ũrĩa warũgamirie akiuga "Kibaki tosha" nĩ Raila Amolo Odinga. Uhuru wa Kenyatta, nĩgetha atuĩke president wa bũrũri ũyũ, yangu kumi, yako kumi. Tutige kwĩhenia. Gĩkũyũ statistics tũrĩ 33.7%. Tũngĩrutithania harĩ 100, aya angĩ matigwo mena 70 kĩndũ. Koguo tũrĩho kana tũtarĩ ho, no meke atĩa? Niĩ ngũiga mweke witũ, mũndũ ũgwĩtwo Maina, nĩ gũthondeka rũciũ rwa ciana ici na gĩthomo. Na nĩkĩo niĩ ta mũndũ kĩũmbe ndĩrerutĩire, ndĩrambĩrĩria gũthomithia arutani a JSS na arutani a primary. Nĩ twambĩrĩria mũbango ũcio, mathomithio kĩndũ gĩtagwo source coding, gwĩka coding ya computer. Gĩtũmi nĩ kĩ? Bũrũri ũrathiĩ, thĩ ĩrathiĩ digital, no ciana citũ rĩ, irona computer mũndũ arĩ secondary. Gũkũ kũngĩ rĩ, ndakwĩra marathoma maũndũ mothe with I IT. But Bruce, reke tucoke thutha hanini, tondũ no he gathabarĩ wa ndwara ka presidents arĩa makoretwo kuo, na ndigũcoka thutha mũno, ngũcoka he Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki atũreheire free primary education. Uhuru aroka aramĩkĩra hinya, na tũrathiĩ almost secondary gũkorwo ĩ free, na gĩthomo cia ngathĩ ya igũrũ kĩrakorwo kĩ very affordable, o atĩ nginya mũciĩ nĩ eragwo nĩ agũthitangwo mwana akorwo mũciĩ special wa 100% transition. But you see, right now gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno, na thirikari ĩno ya William Ruto, maybe ndũkuona ta tũracoka, ona thirikari tĩratũcokia makinya na thutha, tondũ tarĩu hĩndĩ ya Kibaki tũtiarĩ na guoya wa gĩthomo, hĩndĩ ya Uhuru tũtiarĩ na guoya wa gĩthomo. Nĩ kĩratũma thaa ici twarĩrie ũhoro wĩgiĩ Thank you. gĩthomo? Thank you, thank you, thank you, Maina. Kĩũria kĩu ona ngũragio rĩũria thaa cigana. Nĩ tũrehenia, Maina, tũtige kwĩhenia, twĩre ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩa? Ithuĩ anake aya aitũ maraciara kana kamwe, twana twĩrĩ. Andũ arĩa maraciara nĩ andũ ana haha. No nĩ atĩrĩrĩ, Maina, mwanake ũrĩa na kamũcara gake akĩrĩhĩrwo kĩgeranio, nĩ ndĩrarĩhĩrwo kĩgeranio niĩ na mũcara wakwa. Twambe twĩrĩkanĩre ũhoro wa ma, no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo means testing. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ndĩna mũcara wa mirioni na mbeca rĩ, for example, tiguo gĩthũkũmaga, na ndĩrarĩhĩrwo kĩgeranio, mwanake ũrĩa akĩrĩhĩrwo na mũcara wa ciringi 20,000 rĩ, handũ hau hena kĩhoto? Twambe tuge cha hatirĩ. Nĩ twetĩkĩra hatirĩ. Mũtĩ wa kerĩ, tũranie atĩrĩrĩ, Maina, ũngĩkorwo ũrĩ na gĩthĩi rĩ, na ũthĩaga mũtu rĩ, ona tũwĩte wa ngano rĩ, wanengera mũndũ mbeca nĩkĩ oke gĩthĩi gĩaku kũgũra mũtu? Treasury nĩ ĩheanaga mbeca cia bursary, ĩkahe ma MP, ĩkahe ma women, ma, ĩkahe governor. Kaĩ tũtangĩnyita mbeca ici twĩkĩre kĩondo kĩmwe ĩ, tuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ namba cia cukuru Kenya rĩ, capitation yothe tũkũmĩiganania? Gĩtũmi na nĩguo uga atĩrĩrĩ, na nĩ point yaku, nĩkĩo ndacoka hau, woigana kũrĩa kũngĩ ciana itwaragwo nginya rũraya. Gĩtũmi nĩkĩ? Cukuru ciao nĩ nini, right? Ciana ciao nĩ nini. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, cukuru iria ciothe national rĩ, irĩ gwitũ. Oh, yeah. Koguo nĩ kuga ciana ciao iroka gũthomera gwitũ, kwao gũgatigwo tũcukuru tũnini. Koguo mwana nĩ akũheo 20,000, 30,000. Ndarĩ chairman wa CDF, na no ngwĩre ithuĩ tũhotete kũhe mwana 5,000 twakoragwo tũgeretie. Ngenda kuga atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, tũtinyite basarĩ ici ciothe tondũ irauma treasury, twĩkĩre kĩondo kĩmwe ĩ, cukuru ciothe cia Kenya capitation tũigananie, nĩgetha mwana wana kũrĩa. Twaha gwĩka ũguo nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Iro ũguo nĩguo Ndagĩkũhe ũhoro atĩrĩrĩ, Maina, ndagĩkũhe ũhoro. Twairwo gĩthingo o tũkiuga it is our time to eat. Namba itũ tũrĩ andũ 60, na hau nĩho ngũcokera kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, hinya wa Senate ũigana atĩa, hinya wa National Assembly ũigana atĩa? Senate ndĩrĩ function ya gũthondeka budget, that is one thing. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ appropriate mbeca cia gũthiĩ county, kũbuatanga mĩkiwa mbeca cia thiĩ county. Wĩra wakwa ũgathirĩra hau nginya rĩrĩa auditor general agoka orie kĩũria, nĩgetha njuge auditor general nĩ oria kĩũria haha hathire atĩa. Ithuĩ tũ reduce tũkarĩ kĩndũ gĩtagwo morticians, tũhana mũndũ etagĩrĩra pathologist, weterere mũndũ akue uge mũndũ akuire nĩ pneumonia, korwo nĩ aheirwo dose ya murubaine rĩ, mũndũ nĩ ndangĩakuire, no already mũndũ nĩ mũ Mũkuo. So what is the solution moving forward? Tondũ twĩ hau tũrĩ rĩ, namba tũtirĩ nayo ithuĩ ta andũ a nyũmba, we don't have the number, tondũ 60 ndĩngĩgĩcenjia, 13 ndĩngĩcenjia, na nĩndagũtarĩria gĩtũmi. Na nĩ hau woria atĩrĩrĩ, hihi tũngĩthiĩ atĩa na mbere? Niĩ njũrie, tũngĩthiĩ atĩa na mbere? Nĩ tũtige kwĩhũrĩrĩria handũ hamwe ta mbũri. Reke tũgĩe tũkarĩkanĩra, Maina wethiĩ ODM, tũkarĩkanĩra wa Matinga wethiĩ kũrĩa kũngĩ, tũkarĩkanĩra we kijana tondũ ũrĩ mũnini rĩ, thiĩ kũrĩa kũngĩ, kũrĩa kũngĩ, nĩgetha rĩrĩa kũracirwo rĩ, hakagĩa na mũndũ witũ gũikia mũgambo handũ harĩkũ. No otherwise twĩ handũ hamwe ta ndũrũme, Maina, tũgũtũra tũciragĩrĩrwo na nĩ tũkũhinyĩrĩrio, tondũ namba itũ nĩ tuona nĩ nini. Constituencies gũka gũcigaya rĩngĩ nĩgetha gũtuĩke Rũirũ nĩ kuma constituency inya kana ithano, ĩ tondũ ũngĩtara 800,000 rĩagĩrĩirwo nĩ yume constituency cigana, nĩgetha rĩrĩa ũrĩ haha mbunge rĩ, ũgakoragwo ũrĩ na andũ mangĩaria. In absence of that, waro ũrĩa ũngĩ tũngĩhũthĩra, and that is my advice to my fellow leaders, rekei twĩgayanie kũndũ guothe, amwe nĩ mathiĩ mwena ũyũ, arĩa angĩ mwena ũrĩa. Cira ũgĩcirwo tũgacemania hau, tũkonania atĩrĩrĩ, kĩama kĩanyu gĩcirire atĩa? Ndĩ mũtongoria, for example, ndĩ ODM, nĩ ngũmenya ũrĩa ODM ya cira, ndĩ Wiper, ũcio nĩ akũmenya ũrĩa ya cira. Hwaĩ-inĩ twacemania tũkauga aya macirire, aya macirire, nĩtũthire gacĩra karĩkũ. No Mũgĩkũyũ nĩ augire ĩngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. And goodwill, tukirora thĩinĩ wa goodwill ya thirikari, mheshimiwa, for rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 3 rĩu, tondũ toguo ngugĩte, okorwo ndahĩtia no ngũkĩrũngwo, mweri wa ĩnana tarĩki 8 nĩguo twathire ndebe-inĩ na tũgĩthura atongoria arĩa tũkwenda, we ũgĩthurwo wĩ Senate. Tũkĩreflect mĩaka 3 hĩndĩ ĩyo, nĩgetha William Ruto aingĩre thĩinĩ wa gĩtĩ, campaign ya twekaga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mekwagĩra gũkĩra hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta, na noguo ndĩrauga ũhoro wĩgiĩ goodwill, tũkĩhinya ciĩgiĩ gĩthomo tume complete tũkinya president, nĩkĩ kĩratũma gĩthomo gĩkĩ kĩgĩe na goro? Tũraremwo nĩ atĩa gũtua? Tondũ rĩu atongoria twamatigire gũtũgaĩra basarĩ atĩ last time iragayagwo 4,000, niĩ ndoka nĩ ngamũgaĩra 5,000. Tũrarega gũ scrap maũndũ maya ma bursary completely nĩkĩ, nĩgetha tũtigĩre atĩrĩrĩ, president rĩ ensure atĩ gĩthomo gũtirĩ mũndũ kana wĩ wa gĩtonga, tondũ ta rĩu nĩ ũkũ baba nĩ akire nyũmba ya mahiga rĩ, njagĩrĩirwo gũkena, ndiagĩrĩirwo gũcaba nĩ tondũ wa gũkũ baba nĩ akire nyũmba ya mahiga. Gũkorwo gĩthomo gĩa gĩtonga na kĩa mũthĩni, tondũ we okorwo nĩ wethire indo rĩ, we gũtirĩ mũndũ wahakire nĩ indo ciaku wethire. No tũtigĩre gũtirĩ mũndũ wahinyire, gĩthomo gĩothe nĩ kĩigananio, tondũ every child has the right to education. Maina, nyambe nĩ ngwenda harĩ handũ ngwenda kwamba kũrũnga na njĩre nyũmba itũ, ndamũthaitha gũtigatuĩke ngwacĩ ya mwana wene no ĩhoragia mwaki, and I'm telling you this with a lot of sincerity, korwo kũrĩ thirikari yanatua matua maritũ nĩ thirikari ĩno. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Maina, mistakes iria tũmĩkĩte 60 years nĩ hĩndĩ irageria kũrũngwo. Maina, ndaigua mũkĩaria haha, tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria haha, ndaigua mũkĩũrania atĩrĩrĩ, privatization, ndaigua mũkĩũrania rĩrĩa ndĩrakoragwo ndĩ chairman wa energy. Ngwĩre Maina, one of the problems, ũthiĩ ũrore bill yaku ya thitima, harĩ kĩndũ gĩtagwo foreign exchange adjustment. Gĩtũmi nĩ kĩ, Maina? Tũtũrĩte mĩaka 62 tũkombaga mbeca kuma Denmark, kuma Norway, kuma Germany, kuma Britain. Pension cia mabũrũri ma nja nĩcio tũkaga gũkũrĩria gũkũ gwitũ, ika invest harĩ maũndũ ma independent power producers, ika invest nginya harĩ infrastructure. Ithuĩ tũrutage mbeca gũkũ gwitũ tũgatwara mabũrũri ma nja nĩgetha andũ arĩa marĩhe pension ya andũ ao. For the first time in the history of this country, haragĩire president very bold, aroiga tũtigũcoka kuga tũrutage ciringi 200 mweri mbeca cia NSSF, reke ĩkorwo ĩrĩ percentage ya mbeca ciaku, nĩgetha tũtige kũritaya andũ aitũ into poverty. Maina, ũngĩthiĩ ũmũthĩ kanitha, ũthiĩ kanitha ũgũthiĩ gũkora harĩ atumia 40 a ngirũndi, a njama, athuri nĩ atatũ. Athuri aitũ nĩ mathirire. Gĩtũmi nĩ kĩ? When they retire, tondũ athuri nĩo magĩtũkoretwo makĩruta wĩra hau kabere bere, ta kahinda gaka rĩu andũ nĩ maigananĩte, tũraritaithagia mũndũ into poverty, tondũ thutha wa kũruta wĩra mĩaka 40 ũraheagwo 200,000 ma kĩndũ, ũkerwo nĩ pension, nĩ retire wathiĩ. Rĩu tũraugire atĩrĩrĩ, for the first time, na nĩ ũkuona watho tũgĩthondeka mbunge, atĩ ona ithuĩ mbeca citũ cia social security nĩ irahũthĩka. Ta rĩu nĩwaiguire barabara ĩno ĩrakwo kuma Mombasa gũka Nairobi, Harĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩrahũthĩka kĩa mbeca citũ. Koguo tũgũkorwo tũgĩkũria mbeca citũ, tũgĩkũria rũciũ rwa ciana citũ. Macio marĩ mahĩtia ma mbere twĩkire na thirikari icio ciothe ihĩtũkĩte. President William Samoei Ruto nowe president ũrĩa ũrarũmire the bullet. Arauga tũkoragwo tũkĩruta kĩndũ gĩtwo NHIF. Ũkaruta ciringi 1700 ũraheo mũcara wa mirioni 1. Ndereba yakwa akaruta ciringi 1200 araheo mũcara wa ciringi 30,000. Aroiga let it be pegged on income. Those are very bold decision. Na korwo rĩrĩa history ĩkandĩkwo rĩngĩ ona tigakorwo twĩ muoyo rĩ, rĩrĩa history ĩkandĩkwo andũ makaria ũguo tũraria cia Kĩta, ũguo tũraria cia Kenyatta, nĩ gũkandĩkwo president ũrĩa watuire matua maritũ mũno nĩ President William Samoei Ruto. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ term ya mbere mendaga mũndũ eke maũndũ marĩa popular. No araugire ndagwĩka maũndũ marĩa popular, agwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Andũ aingĩ no mahũre nĩ kuga atĩ ndĩrauga atĩ nĩ areka the right thing. We must accept tũtũrĩte tũrĩ na deficit budget o yothe. For the first time tũraugire gũtirĩ hĩndĩ deficit itũ ĩrĩkĩraga GDP. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkĩra maũndũ mothe at zero, koguo nĩ kuga deficit yanyu na GDP nĩ ciaiganana, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩthiaga gwĩka atĩa. No Maina ũngĩtara na no ngwende gũkwĩra atĩrĩrĩ, inheritance ya mathirĩ kuma hĩndĩ ya Kibaki, Kibaki akorire economy ya 1 point something trillion, Uhuru agĩtiga 5 point something trillion, now we are running out at almost 17 trillion. It is the high time, Maina, twatiga gũkomba mbeca tũgatigĩra ciana citũ mathirĩ. Na tũngĩka ũguo atĩa? To broaden tax collection base. Ũmũthĩ tũraria nawe, andũ arĩa marĩhaga igoti Kenya tũtarĩte direct nĩ andũ 14%. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩkorwo no tuongerere another 7%, nĩ kuga harĩ icio tũrongania 3.2 trillion rĩ, no tũkinyie almost 4.8 trillion. Budget itũ nĩ ya 4.3, koguo nĩ kuga no tũkorwo twĩna surplus. Korwo tũtia reject finance bill ĩrĩa twa rejected hĩndĩ ĩyo, next year tũngĩrathomire for the first time budget balanced. Na ndicokerie mũndũ gwĩtwo Badi tondũ nĩ araugire atĩrĩrĩ, one of the major characteristics ya budget cia third world countries nĩ gũkorwo irĩ unpredictable. Aroiga let's endeavor turute wĩra nĩgetha tũkorwo twĩna budget predictable, atĩ Maina ũgĩũka kwambĩrĩria wĩra Kenya ta investor, local kana foreign, nĩ ũramenya mĩaka 5 tax regime ĩrĩa ndĩraruta nayo wĩra ĩhana ũũ, nĩ ũrahota gũ forecast profit iria ũkũmĩki. No nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ mũndũ ũyũ ti witũ rĩ, tondũ wa rĩtwa rĩrĩa etagwo rĩ, no nginya tũmũhũre. No mahĩtia marĩa maingĩ twekire rĩ, twambĩrĩrie gwĩka o hĩndĩ ya Kibaki, twambĩrĩrie gwĩka o hĩndĩ ya Kenyatta. Tũkĩte tũthiĩte tũmonganĩrĩire, tũmonganĩrĩire, tũmonganĩrĩire. Ũmũthĩ nĩkĩo ũrona 90% of all independent power producers, they are foreign backed. Korwo hihi twambĩrĩirie ũguo tene rĩ, ingĩrĩ pension itũ tũrakĩria. Ngũririkanie, Maina, nĩgetha njoke ngũcokerie mwaro, mbeca iria tũnganĩtie mĩaka ĩyo 2 3 ũragweta cia pension nĩ ikĩrĩte iria tũnganĩtie mĩaka 60 ya mbere ĩtukanĩirwo. Nĩ kuga atĩa? Nĩ twambĩrĩria kũgĩa na kĩgĩna tũngiuga nĩ tũgwaka haha reri, tuge 30% ĩgũkorwo ĩrĩ capital itũ nĩgetha pension itũ nayo ĩkũre, tondũ rĩrĩa wathiĩ wakomba mbeca ciene ũkũrĩha baida o ĩrĩa tũkũrĩha citũ, no most important rĩ, ũkarĩha foreign exchange losses, na icio nĩcio mbeca nyingĩ mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Hĩndĩ ya Uhuru twambĩrĩirie na ndora ĩrĩ ciringi 90, rĩu ĩkinyĩte igana rĩa kĩndũ. Thirĩ ũrĩa twakombete wa 100 gũtarĩ kĩbario tuongereire ũkongerereka na 40%. Nĩ twanyita ũguo? Na nĩgetha tũrũnge ũguo, Maina, no nginya twambe twĩtĩkĩre no nginya to make very very hard decisions. Ũhoro wa gĩthomo financing model ĩrĩa andũ marauga rĩ, makauga ĩhĩ ti wega, anga nĩ ũru. Maina, mwana wa gĩtonga, mwana wa MP waku akĩrĩhĩrwo kĩgeranio, wa MP nĩ ararĩhĩrwo kĩgeranio, wa shamba boy yaku nĩ ararĩhĩrwo kĩgeranio. Maina, hau hena equality? Twambe twĩtĩkĩre hatirĩ. Twambe tuge atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩre ta Kenyans. Na niĩ ndarora mũno mũno thĩna witũ niĩ ndirona ũrĩ Ruto. Thĩna witũ nĩ ithuĩ Kenyans kwĩyenda, na mũno mũno nyũmba itũ ya Gĩkũyũ, tũkaga kũrora. No korwo mũndũ athikĩria figures icio ndamũhe rĩ, na population growth ĩyo ndamũhe rĩ, nĩ twambire kwambĩrĩria kũrora atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkinya handũ gũtuĩke arĩa angĩ nĩo mararĩha mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũthĩra mũno, tondũ ithuĩ population nĩ gũkũra ĩrakũra, yao, ours is getting old, yao nĩ gũkũra ĩreka atĩa? Ĩrakũra. Bruce, ũhoro wĩgiĩ model nĩ ũkoretwo ĩkĩhũthĩka, mheshimiwa, na harĩa rĩngĩ maybe tũkoragwo tũkĩũranĩra na tũkĩũranĩrwo na atongoria nĩ atĩ tũngĩrora maũndũ mangĩ makorwo magĩthingatwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kabarabara, kana kwĩna bara ya rami, kwĩna thitima kwanyu, kwĩna nyũmba ya mahiga. You see, tũkoria atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ wĩna kũrĩa North Eastern rĩ, ena ngamĩra 300 rĩ, na mũndũ wĩ harĩa Ruiru wĩna kabũri tu kamwe rĩ, no nĩ ikaraga nyũmba ya mahiga na nĩ ahũthagĩra thitima rĩ, no wĩna mbeca gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ ciao itaragwo tarĩ Kĩũria kĩu mbeca. Reke ngũcokerie kĩũria kĩu, Maina, na ngũcokerie kĩũria kĩu with a lot of sincerity. 80% of the land mass in Kenya maticontribute harĩ GDP. Niĩ ndĩ chairman wa energy, ndanyitire thabarĩ na kamĩtĩ yakwa tũgĩthiĩ Wanjia. Na nĩkĩo wonire nĩtwatindĩkĩte nyamũ ya Adani Energy ĩthiĩ through. Gĩtũmi nĩ kĩ? Angĩkorwo 80% ya bũrũri ndĩra contribute harĩ GDP rĩ, na ngũririkanie atĩrĩrĩ, andũ arĩa ti iganda matangĩiga. Surprisingly twathire kũrĩa Wanjia, iganda ciao maratindĩka na generator. No kĩganda gĩa gũtindĩka na generator rĩ, gĩtirĩ baida gĩngĩthondeka. Andũ aya korwo no mekĩrwo in the national grid, Tũtige gũtuĩka ithuĩ 20% no ithuĩ tũra contribute rĩ, maina andũ arĩa mangĩteithĩka mũno nĩ ithuĩ nyũmba ĩno itũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ithuĩ tũrĩ investors, ithuĩ tũrĩ andũ moĩ kwaragana, ithuĩ tũrĩ andũ moĩ gwetha wariĩ. Ngũririkanie ta rĩu ndakwĩra senator wa kũrĩa Lamu nĩ Mũgĩkũyũ. Korwo no tũhingũre bũrũri wothe rĩ, tũtige kũhũranĩrĩra haha haitũ rĩ, maina development in Kenya any part of Kenya is development for all of us. Gũtingĩhoteka andũ arĩa wauga marĩ na ngamĩra 800. Na nĩ ma ngamĩra icio 800 nĩ njega, no atĩ kũgĩaga riũa rĩmwe igakua cio. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nginya ngamĩra iria tũtahota gũ commercialize, reke twambĩrie kũhingũra bũrũri ũcio nĩgetha mũndũ ta Maina wĩna idea ũrĩa angĩambĩrĩria gwĩka meat processing ya ngamĩra rĩ, athiĩ ahingũre kĩganda kĩa ngamĩra kũndũ kũrĩa tondũ kwĩna thitima na kwĩna barabara. Ambĩrĩrie kũrehe indo icio na gũkũ ona rĩngĩ kũ export nĩgetha andũ arĩa onao handũ ha gũtuĩka tũgũtũra tũmaheaga maguta na mũcere na mboco rĩ, onao mambĩrĩrie contribute to the GDP. And that is what we are talking about. Na hau nĩho tũrahĩtia ta atongoria kũrorwo haha kĩrĩma karĩma nĩ kanyihire, reke twambĩrĩrie kwaraha. Kwaraha gwitũ nĩ gũthiĩ gũtwara opportunities na kũu nja, na nĩkĩo niĩ ndĩroiga rũciũ rwitũ nĩ anake aya tũmathomithie, especially digital world, nĩgetha mũndũ handũ ha kũrutaga wĩra atĩ no nginya ngorwo ndĩ karatina rĩ, nĩ athiĩ hingũre kĩganda kĩu kĩa ngamĩra, nĩ agũrage mahũngũ ma ngamĩra ciathĩnjwo, agĩthondeka ibungo, agĩtwaraga China. Reke tũmahe opportunity, no ndangĩhota gwĩka ũguo angĩkorwo nginya gũkinya kũu ndũngĩkinya, na tũraria ũhoro wa 80% of the land mass Kenya gũkorwo ĩrĩ ndigenja. Hena kĩrĩa ndĩ nakĩo ndĩraigua nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa Ruto mararĩ na Uhuru wa Kenyatta, na hena kĩĩranĩro kĩmwe eranĩire nginya ũmũthĩ ũyũ mĩaka 3 atarĩ ahingia. Na ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ ithuĩ twaigire twateithirie Ruto gũtuĩka president, o ta ũrĩa onake ateithĩrĩirie Uhuru wa Kenyatta mũthenya ũmwe gũtuĩka president. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na discussion ya BBI, mũheshimiwa, ta rĩu nĩwanjĩra Ruiru kwĩna andũ aingĩ, Juja wanjĩra ũhoro wa Kieni, there was this idea ya nĩ tũgĩe na atongoria aingĩ, kana maybe mũtongoria empower okorwo nĩ kura 3 rĩ, onakorwo tũtikũgĩa na constituency ta 4 rĩ, mũmbunge aku akaheo kura ta 3 kana hinya wa gũkorwo na kura maita 3. But ndeto hĩndĩ ĩrahũrirwo, William Ruto nĩ eranĩire nĩ agatigĩrĩra nĩ ahingio. But 3 years down the line, Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe nĩ ngorwo ndĩ forefront mũno mũno ngĩtindĩka personally, tondũ wa mbere nĩ njĩtĩkĩtie kĩndũ gĩtagwo fair representation. Fair representation nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo on average constituency ĩna andũ ngiri 30 40 rĩ, reke tũgayanie along that line. Then all inyuĩ rĩ, mũkauga atĩrĩrĩ, the parliament we have is very bolted. Niĩ no niĩ mũndũ ndoririe atĩrĩrĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, twambĩrie kũrania atĩrĩrĩ, itĩ imwe twĩ nacio rĩ, are they necessary? Niĩ Maina ona ngwĩciria ndarĩ kandarĩ gwa Kamau wa Kang'ethe, ngiũria atĩrĩrĩ, tũranie county ici twĩ nacio 47, do we need them? Niĩ ũngĩnjũria, let's match them, match them in, twarĩ na province 8, no tondũ kwarĩ nene mũno ta, no, ta, ta Rift Valley rĩ, na North Eastern na Eastern rĩ, reke tũkorwo twĩna county 12 kana 14. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tũraria ũhoro wa gũthondeka regional blocks that would make economic sense, that would be able to achieve economies of scale. Kũrĩ tũ county tũmwe tũmwe tũnini mũno. Ũrenda kuga atĩrĩrĩ, mbere ya tũgĩe na devolution, and devolution is a total success, no failure nĩ atĩrĩrĩ, twĩna maminista a ngirigaca 47 plus 1 wa national government. Do we need them? No, we don't need them. Yeah, sure. Nĩ mĩingĩ mũno. Tũngĩkorwo tũrĩ ma MC maya marĩ kuo othe rĩ, do we need them? Ngiri na kĩndũ? No, we don't need them. Reke tũthondeke, tũcenjie katiba ĩno itũ, tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũmanji counties ici nĩgetha tũtige duplication ya roles, nĩ kũigaine tũkorwo twĩna county 14, nĩgetha nawe wathurwo thĩinĩ wa county rĩ, ndũrũgamĩrĩire kabira ĩmwe. Rĩu ũrona county ciathire kerwo nĩ kabira ĩno, nĩ kabira ĩno. One, tũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo national integration. Two, tucoke tũ promote governance, tondũ nĩ gũkorwo ĩrĩ very very competitive, atĩ wakorwo rĩ governor ũmwe harĩ acio 14, ona kuma governor gũtuĩka president nĩ raithi, tondũ andũ nĩ monete performance yaku. Na rĩu tũngĩrora performance index rĩ, tũrarora performance ũratha andũ 400,000. Ta rĩu ta kwanyu mwĩna andũ 700,000, ngwĩciria gwitũ twĩna andũ 400,000 ma kĩndũ, ndauga voters, ga constituency kau nĩ kanini mũno, ga county kau nĩ kanini mũno kwa achieve economics of scale. No korwo no tũthithanie Murang'a, Nyĩrĩ, Kiambu na kĩrĩa ituĩke county ĩmwe, twethe mũtongoria ũmwe wa mbere ndũgũthurwo, tondũ rĩu andũ mathiaga makauga nĩ ka region gaka, nĩ ka region gaka. Ma MCA, tũtikũbatara ma MCA magana macio mothe, we don't. Tũtikũbatara ma senators macio mothe, we don't. Nigetha twaikara thĩ twambe tuge atĩ wastage twamba twamenyihia, austerity measures. Two, tũranie atĩrĩrĩ, Itĩ ici twĩ nacio na tũkĩaragia ũhoro wa affirmative action rĩ, do we need to nominate so many people? The answer is no. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, senators arĩa athure tũrĩ 47 nominated nĩ kĩbaũ nĩ ũndũ wa kũgeria gwetha kĩndũ gĩgwĩtwo gender parity, gender equality. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ĩnakorwo Kenyans no mwĩtĩkĩre tũnyitane tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ, o harĩa hothe ũrĩ Kenya, kana ndĩ Kiambu, kana ndĩ Murang'a, kana ndĩ Nyĩrĩ, kana ndĩ Embu, nĩ kaunti ĩno, tũgathura mũtongoria ũmwe ũkũhota gũtwara regional interest, economic interest, na tondũ area nĩ nene nĩ tũkũhota kũ economies of scale. Njokerie gavana wakwa ngatho, mũndũ gwĩtwo Kang'ata, ndĩronire anyita itang'a cia Murang'a, marathondeka Murang'a tea, rĩu ĩra brand ta Murang'a tea. How I wish tũra handũ wa kuga usiguze mlima, turauga reke tũgĩe na Mount Kenya tea, Mount Kenya coffee, tũgathiĩ na kũu nja, tũgathiĩ tũgetha thoko. Anake aya nĩ digital, indo ici iragũrwo thimũ-inĩ ũmũthĩ Amazon, na mwanake ũyũ no akwĩre angĩenda kũgũra kĩndũ Amazon ndakũbatara kuma hau arĩ, he can buy it from any part of the world na ĩmũkore address ĩrĩa akũheana. Why don't we do the same? Thĩna nĩ ũyũ, ithuĩ ta andũ as a country, ko nĩ ũrĩmi ũrĩa future backbone ya bũrũri ũyũ, na rĩu ta gĩtaro gĩa gatagatĩ, mĩgũnda tũmĩtigĩte ona maguka, anake aya tũkamaima taito. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie kũ mainstream mbeũ njĩthĩ into agripreneur, mambĩrĩrie gwĩka maũndũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Nĩ gwĩka. Mũndũ akĩendagia kahũa ke mũgũnda, agathiĩ agekĩra. Thikũ ici ndĩrona nĩ ũgũthiĩ gweka Google Map, mũndũ akonaga kahũa gake, akona rĩu nĩ hĩndĩ ũndũ ũrakahũra ndawa, nĩ hĩndĩ ũragekĩra thumu, nĩ hĩndĩ ũragatua. Mũndũ ũcio mwanake ũyũ akona wĩra wa kũruta. Ndarĩ Columbia, rika rĩrĩ nĩrĩo rĩratindĩka kahũa, na gĩtũmi nĩ kĩ? Columbia nĩ kwarĩ na thĩna wa cocaine mũno, koguo thirikari nĩgetha ĩhũrane na thĩna wa drug abuse rĩ, warehire anake ũkĩma mainstream kahũa-inĩ, makĩheo title, makĩheo mĩgũnda, makĩrĩma, rĩu nĩo maratindĩka kahũa. We can do the same. Okay, thank you much. Ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie tũikĩrie hanini na nĩgetha tũgĩcokereria, tũgũcokera point ĩyo warigia nayo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgĩka tũ empower mbeũ njĩthĩ. No nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ fair representation, then how far are we, na nĩ atĩa maybe from where you sit ũreka, na nĩrona ta kũrĩ tarĩ possible tũkinye hau? Ningĩ kambuni nyingĩ thaa ici nĩ andũ irahe marũa makĩinũkaga mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩguo mwendaga hĩndĩ ĩrĩa muoyaga wathani? Tũgĩcokereria, ndũkavacie mĩtambo, ndikwaria mũno tondũ mahinda makwa nĩ mathiu mũno. Nĩ ngũka twĩna mheshimiwa na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti. Ũrerorera Kameme TV. People Daily Kenya.